Gathashia mwanya mwirori wa Inoro TV nditwacokereria na ikireka ritu ria tukoragwo tukirora maundu matiganite megie miri itu na umuthi twina mutaramu Paris Mbuthia na tugukorwo tukirora uhoro wigie kumenyerera ngothi citu gicunji kinene gia atumia ni makoragwo na kindu twitaga migutha kana stretch marks na koguo muthenya wa umuthi tukorwo tukirora hihi stretch marks cirehagwo niki na ni atia tungirigiriria na tondu ndagitari ari guku ri kana mutaramu ri karibu sana Paris Goko kwa Inoro TV. Gicunji kinene kia atumia ni unyonaga mena kindu gitagwo stretch marks kana migutha. Hi ngenda kuyuria atiriri stretch marks ikoragwo ariki. Waberere hari andu 90 hari 100 hari atumia ni mari stretch marks. Hari andu ndonyite hau 90 out of 100% na gikuyu 90 hari 100 hari atumia ni makoragwo na stretch. Nao tuge 40 hari 100 hari andu arume makoragwo na stress marks kuma age iriku kuma age no ya haha andu majia kugimara haha miaka 12 miaka 3 yeah stretch marks ici twaigua atumia nicio mena cio aigire cirehagwo niki gitumaga hi wone atumia nio mena stretch marks muno gukira arume maundu maingi mana matumaga stress marks ciukeri ni uritu wa mwiri atumia ni makoragwo mena tendency ni undu wa hormone haha uguo ta hingo atumia majia kugia kahinda ka mweri nona ndauga kahinda kau niko cianjagia guka ugakora atiriri ungiongerera uritu wa mwiri na ihenya ri tuge ungiongerera makiria ma kilo 5 hari wiki kana uguithie mahitia ma kilo 5 na wiki ti njega ni cangagira ukorwo wina stretch marks no gakora athuri aingi kana ciana cia tuhiri ni undu makoragwo na maso nyingi gutukira ri kuringana na uria mwiri witu umbitwo ri gwi kindu gikoragwo gisupportaga kiria cells citu itigo citagwo fiber cikoragwo ithiete otame ndiageria kwaria giku cikoragwo ithiete ta mikwa thiini inyitirire maguta maitu ungigucekia ngori yaku ingianjia kugucuka tondu ni wongerera weight na ihenya ri kana ni wa lose weight nona ni wa mikwa yo ni ya itha ni yatuika ni yagathika muno kana ni yatuika ni nyingi ni yatuika loose riu kiu nikio gicangagira muno na indo ingi nyingi ria tugukianjiriria niki kirehaga cellulite ringi nduraria wega ni tutigoi tukianjiriria maundu mau mothe ngenda kuyuria atiriri stretch marks ici ciukaga ciiga-ini iriku cia mwiri niko muno kugumagirwo ni ati we no ukorwo wina stretch marks guku na guku ni hamuno hagumagirwo ni migutha eno kiuria kiega maingi ni nda-ini haha uguo njohero-ini haha uguo thi wa guoko ni ukuona andu aingi kwanza andu arume aingi na atumia aria mathiaga gwika masoesi moyaga weight ukuona stretch marks yao ciukaga haha atumia ni undu wa kugia nda mundu ohanda ringi ukongerera ringi ni wongerera kilo 10 kana 20 iguru ria irio rari nacio warikia kugia mwana ri ugakora ni undu ngothi ni yagathiki gwetagwo kugathika ikagucio riu ngothi yo ri ikagucio makiria ma haria ifataire tondu ngothi ni ifataire gukorwo ikigucika no ingigucio makiria ma haria yagerire ri muthenya uria ugacoka warikia kugia mwana ri ukoraga ni uragiire naki na nyamu icio twita migutha stretch marks ni ta migutha wagia nayo ni scar ni hari githungu ikoragwo ni ta kirema scar ni kirema kiria gitigaraga thutha wa ngothi yaku kugucio makiria ma haria ifataire gukorwo ikigucika tondu ngothi njega iria iri heo thira tumitaga ngothi ino gima mwiri ri ifataire gukorwo ikigucika no ingigucio makiria mahau riu kiu kirema gitigagwo nikio stretch marks na no giuke itha haha uguo no giuke haha no giuke ha njohero-ini no giuke nda no giuke na guku jikariro-ini reke tucite jikariro-ini no giuke guku maguru-ini kuringana na ni kurongerera maguta reke tumete maguta ni kuri mithemba ya andu itakoragwo na stretch marks tondu ndaigua andu angi makiuga atiriri ni mwiri wakwa ndugiaga stretch marks I mean ni kuri na andu miri yao ndigiaga stretch marks na no ingi nigiaga migutha na hihi ri niki kingituma amwe makorwo mena stretch marks na amwe mage wa mbere reke tuge ri kuringana kuri ociaritwo genes ciaku ngothi ri andu aria magiaga stretch marks maingi ri ngothi ciao ni koragwo iri huthu ungikorwo ngothi yaku ni nyumu ni njega ina hinya maingi ndukugia stretch marks ona ungiongerera weight hanini ri ni gukora ngothi yaku ri ni hota gucoka na ihenya no giko ngothi yaku ni huthu ri riu iyo no menya ni gukurora cucu wanyu ni ukurora guthiago guo kuria uciarirwo ngothi cianyu cihana atia ayo ndame ngothi na nikio kuona atirinde ta riu ithuiri athunguri ni ukuona maingi ni magiaga nginya na stretch marks gutukira ngothi ciao ni ikoragwo ire huthu gukira citu kindu kiu ni gicangagira muno no kwa
kwaria mari gukorwo we muceke ka we mutungu no ugie stretch marks tondu na ningi uguo ndaigari ungikorwo ngothi yaku ni huthu no ukorwo we muceke ukarigwa atiriri ni ndiongereire witi ni stretch marks ndirakirutire ku ni ngothi yaku gukorwo i huthu riu ungikorwo ningi ni ugithia masoesi no ngothi muceke ngothi yaku ningi wajie kuoya weight ri na ikorwo ngothi yaku ndiri na hinya ri no kugia ki ire maicio ugitariria ri ni watariria uhoro wigie hihi hindi ya mutumia agianda ngothi yake ni yakorwo ati ni yagucuka na acoka nomo agia stretch marks ngiuria atiriri ni kuri undu ungikwo wa kurigiriria ati hindi mutumia hihi ena ndari ndakage stretch marks yeni maundu mekuo no maingi tutimarumagirira mundu akamarumирira wiki ingi ukaga kurumirira wa mbere I know ego saudi ta hatari kindu ni kunywa mai maingi niki tondu ngothi gunyu ni ngothi na hinya wambe onywe mai maingi wa kere uhuthire maguta ta manathi uhuthire kiruma niki aloe vera muthikiriria wathikiriria aloe vera kiruma ugikorwo no uhote kuma muthenya uria wohanda wanjagie kwihakaga kiruma ndaini ya no tonda mwiri wothe tondu no urongerera weight tonda-ini urongerera ha niho hihi ukugia na stretch marks nyingi no na guku kungi mwiri ungi no urongerera no urongerera weight huthagira maguta ta manathi wihake wetha bari huthagira maguta before waima bafu mwiri waku utomite ri ikira maguta nigetha mwiri ukiuma ri maguta mau makaingira thiini wa ngothi yaku magena hinya irio raria na njui ni twiragwo maingi ni ndagitari irio wega balanced diet ni teithagia maundu ta macio hindi kuga irio turaria ri ni te irio iriku icio mundu angiria ciongiririe gukorwo ina migutha kana stretch marks mwiri-ini waku kindu giothe kina vitamin E vitamin C vitamin icio ciothe vitamin iria iteithagia ngothi gukorwo na hinya ni tui wega tanu ni njui ni wega muno kindu giothe kina vitamin C ni giguteithagia gukorwo ngothi yaku e brighter niguo koguo nayo gukorwo ina hinya niki tukoragwo tukienda indo ta vitamin E ndio taririe mami kana cucu witu ikuria na ndawa uraigwa vitamin E akora hanini akarigwa atiriri ni irio icio hasa ekuria kuma ni ari kindu gitagwo spinach ni njega fiu thukuma managu terere icio mboga tuhuthagia tukona ta itari hinya protein nyama cia nguku ni njega tondu namenyo ni white meat is more healthy thamaki ni undu wa kindu twitaga kiria omega 3 omega icio ni tumaga ngothi yaku igie na hinya koguo ri kuriaga thamaki rimwe kana meri wiki ri ni kindu kia bata muno mwiroreri wakwa kuriaga gakuku rimwe wiki ri ti kindu kiuru nyama ndugakirie muno tondu tukiragwo nyama nyingi onayo ino ya ng'ombe ya mburi ya gucina ya kuruga itherukitio nywa gathufu kau nona gathufu kau gakora na kindu gitagwo collagen niyo ri ni teithagia na kuhe ngothi hinya nigetha tondu collagen niyo ikoragwo ta kiria kikoragwo ni ta nguru iria nyitaga kindimite nguru mwiroreri wakwa iria tumaga cells itu cikorwo ciina strong ciina hinya riu koguo ngikorwo ni uranyua gathufu kau ga nguku watherukia nguku wiki ri gathufu kau kaige kanyuagio muthenya gikombe no ngo ni thiku ithatu a wiki ni wongerera kindu gitagwo collagen thiini wa mwiri nguru yo ni yatuika strong na ni kurigiriria kugia na stretch marks ni watariria uhoro wigi mirire ira tafati gukorwo tukiria na ni watariria uhoro wigi kunywa mai na kwihaka kiruma na maundu macio mangi stretch marks no ithire oro uguo tutuhu ungifuata maundu macio kana hihi ni kuri dawa mundu angihaka kuri mundu uria wina cio already okay stretch marks wa mbere ingetreatwo within mieri 6 ungimenya stress marks ni aje na umenyaga atia wajagia kuona ngothi yaku tayatuika tayage na handu hana ta weka iguru kaigwa kuigwa ta harethwika ina raini hana tayatuika ya dune kana kuringana na kara ya ngothi yaku no ikorwo ya pink no ikorwo ya brown the moment woneo ni ya happen ri ajiriria go treat stress marks na kumikira maguta ogwo twaiga ukagwitu tukuhe dawa tungikuhe uthondeke no riu ri ungikiria mieri 6 kana mwaka utatreated stress marks yatuika permanent riu no reduce no ndingithira iyo ni riu ni witikire uge riu nie ndagia stress mark no riu utathi wike kindu twitaga laser surgery iyo menye riu ni yatuika permanent no fade yagage kuoneka muno no iri uho nanyita koguo hari agitiritirwo ni haha tu ha between mieri 6 na mwaka no ho treat cellulite yakiria hau kana kindu twita stress mark yakiria hau umenye nyamu yo ndi guthira no uhote kumimanage reduce kikorwo ndironeka kuma haraihu no iho
Ni maundu mariku macio ngihota gwika tondu hari atumia magire ciana hihi ciana cina miaka 2 ciana cina miaka 3 ni maraigwa no mende hi stretch marks cio cithire ni watura no tupunguzire ni maundu mariku ni makinya mariku macio magitacokio nigetha matigire ati hihi ni ciatiga kuonekana muno. Okay, no at the moment kiria ke iguru fiu kiretwo micro needling no wiko micro needling no wiko kindu gitagwo microdermabrasion no wike laser treatment riu indo icio ciothe no uthire kwi ndagitari waku ciikwo clinic-ini citu riu nikuo thiaga igathondekwo no riu ri muciini ri uri ungika ri kuri indo ngika mucii no ta kwihaka itumbi no na itumbi wari hura urute giki kia yero kiu kingi ni giteithagia ukahaka ukareka kiume ugacoka ugathambia ni ku reduce no citiuguthira ni ndirenda mwiroreri wakwa anyiti uguo citithira fiu no ni ku reduce no wenda ithire fiu ri no wikire treatment no wikire kahinda karaihu na no wikire haha between mieri 6 na mwaka no after that ri twitikire tugiatiriri stretch marks itiruraga citiratura mundu koguo ni uci manage o reduce na ni njui ni itumaga ni haha murimo wa kiria wa mesiria ni undu wa andu aria no aire tu thiku ici menda ukorwo mariega twiri twitu tunini twenda gwikira tukuo tukuhi na riu nikageire stretch marks guku guo na nikaraigua ndirenda kana gatigikira gakuo kama kire tondu guku guo kwina stretch marks riu ri no citume mundu nginyage na murimu wa mesiria no ni gwenda ukumiriria ngwire miroreri wakwa atiriri gutire ndauga atia 90% ya tumia ni mali nduri weiki koguo tiga kuona skori weiki ni kindu kihapena kuri andu aingi no ngikorwo no nginya ugithondekeri nduri kisharie ndagitari uthondekaga ukakuri ithwe ni tugugwika laser treatment ni tugugwika micro needling na no tukuhe dawa no thi kwi dermatologist waku hihi uheo dawa ungihaka alafu kana no wiko kindu gitagwo peel ugekira ikaruta ngothi yo ya iguru as much as possible nigetha ngothi yo ithiini ri ikanjia gukura ngothi njega macio ni maundu tungika no ti kindu kingika ritwa rimwe rithire nie ndie ndakuhenia mwiroreri wakwa ti kindu ati uguka kuri ni unjire ati Paris ni ndoka clinic ni yaku na ndirenda kuinuka itai na stretch marks ndigikuhenia ngwire no guthi uguo ni gathabari tukwanjiriria gathie kindu mieri 6 nginya mwaka ona no gakirie mwaka uguo ni kuwa kuri mwiroreri uri raturora muthenya wa umuthi stretch marks no ikorwo igithira no cikorwo cikiri kana no ikorwo ikinyihanyihio cikinyihanyihio reke manyirije njuge kunyihanyihio no ungiuka hari ithwe citakiritie maybe warikia kugia mwana akirikia kukinya mwaka uke citari cira settle citari ciratwika ska citari ciratwika kirema no tuciehutie no ciakiria guthii hau citithiraga no nginya cimanage director wakwa Regina Rori atiriri stretch marks ni ituraga mundu asa citituraga no riu kire cikaga ri ni ta ituraga to ni tuithagia ngoro tondu muthenya wathii gicicini werorera uguo warora ukaigua ngoro yaku ta yatura riu koguo ni nikio njugaga ati ni macitituraga mwiri-ini ndwacihutie uguo ndroiga ni ndiraturwo ni ha no ngoro no citure tondu riri ni kugiragia wi mwana wa kairitu especially gukorwo ringi hetuku ngienda gwikira no kaigua to urenda kuhithirira ni ngatho muno ndagitari kana mutaramu wa ngothi Paris Mbuthia ni gutikira gutucerera guku kwa Inoro TV kiugo giaku kia muthia kuri mwiroreri ukimwira atia mwiroreri wako no ngwirire atiriri tiga ongowe na stretch mark itikira ogiko cikoretwo hau miaka 5 itikira ciho riu uri ungika ri ikatuma undu tu ndakwira mucii geria ku manage no ungikorwo no ukihoteri thi uthondekwa tifata wikarage na kieha Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ni gutikira content na ithe muthenya wa umuthi hau ni hote gukorwo tugikinya gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 ritoria kono wa karoro wanyitu mutoritu na njira ya Sheko ni Liz Wangari.